metha iguru ino ri ni undu heyo gatia iteka indo ici ingĩ ciothe ikaingatwo metha iguru amba weherie indo icio methethere ni undu wayo gatia iteka ikaingata indo ciothe metha iguru ondoa kila kitu juu ya meza nginya thahabu ciethe cia ruthuku cia melanine cia kauro ciothe ciethe metha igatigwo uguo makorania atiriri thutha wa indo itika gukunika gwenda weherie tu warikia kweheria uthenge haha pio nwanyita makorania atiriri tondu ni tuheri indo metha iguru na ni giko giitika metha iguru ri tugwika atia nigetha tucokie metha to its original form makoria keha gatambaya ka metha gagethwo kwanja gako kanyararitwo ona getagwo gatangari gatangari gagethwo kanyarairwo ukaigwa mathiruka uguo ukona gioka kindu ta giki egeke aterere kiagirwo kwa neighbor gietio nja kia importwo kiumako oko nyobereko na giguikaranetie na ke na thahabu na gorodi na silver na bronze kiumako ona ni ndio kuo ona ni ndio oko hata mimi niko mwena ngari ndire mwena broti ndire mwena wera ndire mwena githomo ndire ndio goko ai naji sema kwa Kiswahili ya kina ule naitwa ni nani ule mheshimiwa ule Mishimboko sema niko kwa raha zangu nipo mimi kwa raha nipo ai otindago kimena na ngwire undu umwe mathaa maria gitangari giki kiraruta wira gutire kindu kimetha iguru no na ngikorwo gitina igwo thi gikoragwo kioetwo iguru uguo ako kiuma hau kiambaga kuoyo na ngikorwo ni ageni meragwo nyitai na moko indo cianyu ciambe ciehere ukona kindu kinyarare nao at work no wira undu ngikwo ni no atere eno ne kauro ya gora muno ndingihura metha wenda uko eno ne thahabu we thahabu tothererie metha ona ne gukurura ne guthukia thahabu ehera ukawe plastic hura metha ndangihura ehera gitangari no hure metha gitangari metha ne guthera ukona uguo look aha kaja gigakunjwa hindu kimenyereirwo kujo ni hinda yakwa ya gucaini akiri hinda riakio arafu ri ukona giekwo guo gikanyitwo ni undu gitire ndo gigithuke muno ukona gukimenyerera time for you to shine ukona macoka ringi riu wewe iciragia we mumene muno ri a time will come for you a time is coming for you. I say for you. Amen. For you. Amen. Yari kia gutherari. Melanine igacokio. Melamine I mean. Thahabu igacokio. Cia ngirathi igacokio. Cia nyumba cia nyumba igacokio. Giki gikerwo atiriri. Tareka plastic kau gato. Gitangari kiu eheria no gititeagwo ikiragwo kanyamu-ini kau ukona mundu ucio kuringana uria giakua indo njuru ri ta giathie guteo no ungimurumirira ri anyongo a kitchen ndanathi kioro aca ona ndarorete haria muteaga bin ndanathi go trash athi kitchen agathie agatiga itangari kuu magaikaikara kindu kingi giaitika ri ageni amekuriaga nyama na nduna iciko na homo kagwa mauga na keha gatambaya karia ukona ningi kogwa like ona rero iguta mako discuss na makwaririra matire hanene nawe they need you hey matter of time they still need you they will need you they are in need of you they are coming for you
speaking of modus operandi, the mode of operation, murutire waku wa wira ndurabatara gutuika ndorokathi, ndurabatara gutuika giciko akorwo wi kahiu, ndurabatara gutuika gitambaya kia metha kwaja kuri indo ingifutagwo na ruwa wira i ndimuonie tehiri indo ici hametha iguru ino. Let me show you. Kana muhe gitambaya kingi, give me another lesson. Acho moja hereria haha ni muno githiro iri muno ndafasi mekaa chini sana. Toa hizi vitu. Yes. Kade muone indo ingithiraga wira na arua cigacoka ore o rucio. Tiga gwenda ati gutuika Hezekiah bishop rugiro turuta wira riu muruwire praise team. Muruwire kuya kamera. Muruwire kuhujia. Kazi ni nyingi katika nyumba ya Bwana. Ona kuhoera andu tu. Biblia ugaga atiriri Petro hindira hingiritwo enjera thiini we ndahoyaga no kanitha ni wahoya uciakire wira wi wira tu urabatara mode of operation wi wira nikinjikaga gitambaya kia metha giikarita kia metha karagi gaikara keragi haya jarira hau ni mwagirie hapo hiyo kitu. Let me tell you something. Hanya mwino ha kai demoni gitambaya kiu githiti githaka githe metha yo ti thaka ikyo kajihurirwo haha na ringi mundu ni obitwo ewa guthukia indo imwe na rianywa kindu kia goro hitani ehutie itike ona ni kugwegwaga ugo hero hatuke mundu niki hataroka ha kai weita guku mahana atia si ukipia hapa vile meza ikianguka kunafanyago ni aitika metha ndu huyu ona yeke wira wake ono wathi na maramenyerera guku tigathuke wira wake ono wathira na we nduguka metha ino ringi uma wa tutikuhura uma wa white na mwitio no reuma mutheru niwe kugemetie nyumba tari muiritu akagemi kugemetie othe na itabaya na mwigatho we niwe ageni meguka mone na riu we riu tha ici haria wakinyania na metha nduri waho ringi ukarutwo unyititwo guo tono wahako giko kuri angi magiagira giko wira-ini tiga kumaka kuri angi macambagira wira-ini kuri matunganaga na scandal wira-ini ona ndiramaka tondu nyamu iyo ndinekira kehuthire kindu kiega sorry ona sasa na niguo kiuma githeru look kuri amwe wira-ini tuhana uu kuri amwe tuhaneirio wira-ini tuhakeirwo giko guku tukahana uu ona ni arire biacara kanitha ona tugiaka ndarihaga andu ona mwana ki ona rucio mutumia na keti wake kana gake gakeriti gake tigoguo areinithia hau nena ihu you see ni maya ukugira giko wira-ini gitambaya giki giaitikirwo ki wira-ini gitiuma ndiro come on gitiuma ndiro kiahanira uku no gia kunjwo kionganio haria giathukira mauga na makunyara tigana sa James tigana Jane mweni nake no tigana horia cia ngita tigana kamejo makunyita guori gutire kundu mathiaga. Let me tell you wahakomararo mahuraga kona o haria maikagia nguo ciage ona wona maguikania uguo gwa giko kimutungiri tiguteo wateo wetereirio muthenya uria marahura ngu muthenya wa kuhura nguo o maiyuria mairahi kana ndobi nio mokaga na mahio makoya makaikia kirae magitete wega na mae mararu for your comfort kwa raha zako na mona totarathera makaririkana na kuri detergents that can make her shine ukaiga mogo kwa mwosho mmoja tu. Ni umego the cost magore jiki told they need you again agani matageti guka na newe point of their pride. You are the point of their pride in the eyes of your guests. So what will they do? They'll make sure you are shining again.
they make you shine again. Wale kile tiko kujanio. Wale kia guthambio ukanyitwo wega na ukanyitwo na pegs. Shurio hadoguo. Ari aro goka utigia jogio sing. Ina neema ya Mungu. Ndenda kumwira inyuothe murathinekanĩtie. May you enjoy the breeze. The breeze. The evening breeze. Ati jogio sing. Kora zako tu. Kora zako. Na ni urarorwo ndukaiyo koja ni maroraga. Nguo icio imucuri-ini citikaiyo. Na itikagwe thi. Na itikaurĩrwo. Somebody will come. Riu ndikona kuhutia giki tondu kina gikoi. No riria mari kuoya woma ri ndunyitagwo u ucuragio haha. Ati mwana ndanyitagwo na guoko kwa motho. Nyitagwo na kuorio. Ugacurio haha. And then ugathi ukaigwo nyumba yao. Haria nguo cia bata ciago. Haria macuka magukomera mari. Haria indo cia metha ciri. Haria nguo ciao ciri. Mare kioguo, they wait for another day. No magago shokia where you are. For anybody who have lost his glory, anybody who have lost his pride, akoni utuni uritwa ni mwiteo waku na kira witiagira na kira firaga na kira wiraga nikio na riu mutunyo kithia ni andu we mutunyo kithia circumstances njetekia no uri shoka ho utarudi utawira na uri uthina ri itaba ya igiri iria twina cio ri gitirenda kuhutio ni giko gitirenda kuhutio ni giko riu nona ni githerire kia kihurwo na kioma igiki tutikiare muthuri uyu iki tauri hauma. Can you say amen? God is taking you back here. Leo tena nikitambaya giki githi gwitikiro ni kindu nikauga msinimwagie mavitu msinichafue rutawira au jiaredia rutawira fanyeni kazi bila kelele ni murajitiriria giko hindo kimugutite sai leo ninge ni ushuru tamajini kitambaya gikomete huya kwa eria mwanau ananichafua. Your mode of operation ni wega tumoriuke gitabage kikiariuka ni gukiririria na yorathi ndiri kunene kiria geite kirethi henya mungijigwa gaitagwo mo wonaga yoko nayo onegira gwoja iyo kwanja haria hangenagiria ndikoragwo nyumba mopo ikoragwo nja no tamenya yiri okuo at the end of the day kana yumaja iri oku ino irio mucio uyu munene riu ri kweri no njoe bagi tondu tairo ici ni cia goro muno ciekirirwo haha ni athuri a kanitha na ni mahuthirire mbeca riu to ni cia goro njuke gwaiteka kindu thi njoe bagi yo ya goro hure nayo hure na bagi ya goro to ni kwa goro thio riri njoe mumitire duberi njoe duberi duveo njuke hure nayo okay njoe thuti ino na gradia thuti na mutungatiri igoti rere ya ngiri 15 tondu ni kwa goro riu ri hure metha ona kuu kwa goro ku indo cia raithi tondu wira rutagwo ni indo cia raithi ndukarutwo ni cia goro no ria rutagwo ni cia goro ndukarutwo ni wa raithi fathi ni fathi thaburia ni thaburia thaburia na ehio ngihura nguo fathi ni gucina Gesiko no gya teri gitingiria ta moruga irio mwage gesiko reherwo gya teri kurume mucere ogwo na speed tito no gesiko gekerekere na ngira ko uri uthio reka githe dikenge no cio thaire twa gesi sinaitwa kijiko no getingiria ta imagine hurukite matha inyanya ogwo na kanyoi mundu arekaga ndwara wega acokera ni mamu wanyu Monica tanja turira rukorwe hau ndungiuma na kanyoi teroi hamami ana ndina kanyoi haha wira wako wathirira hau ndwara ciuma nyamukanya mukaragete kwa bikirisa kenjaga nderu gatingeje mutwe mundu ni tekire kuruta wira urarutaga
Okamenya, yes, you are all equally important. Thank you. Okimenya fata waro ngigia mwithwa. Mami atwiraga kinya moe muiko munekereri. Oi ni gukimoka oneko. Mamu anyu ndethwa na kamuiko ogwa kirugo. Tondu rwara ni twikikinyira hau na mwithwa wiho. I'm telling you. Gutire kindu gitari fata wakio. Kiria turafatara ni kuruta wira uria uringaine na uria we hotaga. Dorokasi ni atume nguo. Hezekiah ni aruta wira kurwa bara ari murui wa bara. Aririkanirie Ngai bara iria na rwa. Moini na ine. Mohujane ahujie. Mohoine ahoe. Moheani na heane. No ndugakorwo ati nduri undu wikaga. I repeat again for the 140th time. Service to humanity is service to God. When you are serving people, you are serving God. When you are giving to people, you are giving to God. Gitambaya giki guthinekanio gwakio tishu. Ere ure tugeria gitambaya kiu tondu aria turi athomu. Tue gacifo tuhumbere metha nayo na twina ageni maroka. Tumecire kunu kwa wazimu. Makore gacifo ndaigwa makore festival wenu ati tiriu ni ageni jetereire. Oguo. Amani mama hitie marama nene tureka. Ni kuoya nyungu. Taru ngwaria fiu ri. Ndabasi toya nyungu ino. Nyungu ino ni ya mahua mathi. Maja mirango-ini kana matu hatahahe altar. Ta imagine ukigira kwa mundu na ni single room mukore ino niyo imetha iguru. Ati uigire kwa mweni. Kwa jakeiro. Na nega singo uguo kana kabedi sita. Ati yo niyo ati nyendete mahua hai. Kuti kwenda ni kurwara. Hiyo ito mental psychosis. Kichwa iko na shida, you have a mental disorder. Ititaki ukiga kwa metha iguru. Kiu ni kia haha thi. Can you imagine kwa jama ya ni tagaka. Okay, tukirute mada guthaitha murithe itu twika wekire okoragwo tiga kuguruka. Be what you are. Akoro tu ikuhoya iganira ugaga ithe witu ri iguru ni urahoerwo ni angi. No we kore hotaga krono mundu ngira pole ona ku wish mundu all the best. Ona ka text ga kuguru giena hinya Ngai nawe. You are still at work. That's where you function. That's why you function. That's where you function. Kiara getiga tuka kuguru. Ona rameka ga acrobat. Okora mu Kristiano witu guku tukuona ukite na moko haha. Maguru me iguru ati tondu we acrobat guku ndungingiro ngigwa cindo itarathira. Pepo, cindo. Andothe magukomithetie. Tondu mona ngomero ka kanitha. No ni maguru woete iguru goka na moko. To moko ti maguthie. Ona rameka gugomeka gorira kwi mathako. Ando gino kana. Okay, tukihira kihuthikaga. Airetu ara matengeraga metagwo atia? Maratengera thikũ ici gachap chiboy, gachap chuba. Kipulimo something. Airetu acio fiu. Ani uria mekiraga. No kanyamu kanyitete tu haha tu. Kuhumbira irio cia ciana tu. Na kaje tu agucunga uchumi. Kulinda tu uchumi. Oguo tu. Nasikia uchumi na chakula watoto. Kwa ukonga guothe eno. Na mutomeroragira twina ciana na mami hito tureko tugugu. Etereire. Oguo and coming again the 100 meters is Jeta. Ukona kakeno. Akigeita kindu. Nejaga. Vengi mayiroreire. Ego kothe gotire maundu. Na karoka guo. Tinu ya witagwo Jeta. Eyo tengeragira America. Maria Sharian Fraser agoka. Kituko enoi. Azoka kamera on marks. Set. Yo the half. 10 seconds the half. Ari kiogu akeinuka. Ndage haisha ndege yako ogu. Shokaga na hau agacokia nguo cio tumia na no muhitani ungi murenu we uma njaga.
wira ucio no wathira ndungiuka uguo guku utwire mwathani akumio ni ithu turari Athene mahenya agocwo Ngai tuma Athens Olympic you cannot do that. Huwezi fanya hivyo. Doke kogo. Ai, atari wertero shukwe manya na niwe bolt. Utonye haro thimo thuti. Te tondu agira thahabu. Na riu tonu mwine ni gold medal holder. Niwe Serian Fraser. Waikira kiwanja na high heels na njuire ona matikoro kwa njuire kwaje kwa nyiteto pio. Okana maswire tureketie. Na ndwara na machain na kifeti. Atiruwe okana kifeti atugo. Niwe gold medalist. Tera on your mat. Ogetigwo nginya ne bea. Ginya bea iuragi kiki kuhituka hau na ifeti uguo. Nikiwonaga mehumbaga free. Ati atu aguthie niwe. Hebo ihuraga mufira. Tukigira tu uguo ukira haha sana iratu icio tuhura mufira. Wezi kufanya kada icio cikiraga nguo cia nylon. O kindu ni gikirwo haria gikara. Ona weruta wira uria uhotaga. Tuika kirio wagiriire gukorwo nyumba-ini ya Ngai. As I finish, I want Pastor to read again without interruption. Reuri, theinie wa nyumba o yothe nene ri. To indo cia thahabu na cia fedha iri kuo ciki. No ni kuri ingi cia miti na cia riumba. Na imwe ciacio ni cia wira uria mutie na ingi ni cia wira uria utangitiika. Tanyita hau. Sorry. Imwe ciacio ni cia wira mutie na ingi ni cia wira eno ekwanyu na kungihura geni atia mutingiiga mwe kioro. Tito twingigia geni ukai we nawe ukai. Naomi na Wambo ukai. Ukai na tutitwanyu. Ona rahabu ukai kawati wo ukai muhingurirwo kioro. Ati ona kuu no gwitu. Ma ona kungihurwo kioro kerimainaga na mwitio wakio na wira wakio. Na wira wakio ro ni mutheru gitie tukanagia no ndungi. Na nikio maandiko maroiga kuri indo imwe cirutaga wira wa gutio na ingi utari wa gwika atia. Hai kwa indo irutaga wira wa gutio na ingi utari wa gute na ciothe ciko ciothe ciwira kireire ka umwe tu wa gutio. Ngai atugayanĩtie ũguo kana teri kuri andu madagitari mathondekaga arĩa me muoyo na kuri andu a moshari metirire kwa ria kuoma maige na ni wira we ndangihotana na andu me muoyo. Wetereire okwetu wahora iyo niyo area yake etagwo daktari wa wafu. Muthenya ora daktari waria egaga thimo ogwo thimi ogwo igwe nduriho upako githanduku ikoragwo hau riu we moko-ini ma andu angi matari undu ngimendaga guku thi magutindike ogwo mationaga tari undu koja manyitagira ha kuguru-ini makuria kuru mukenu koja kinya maki ona keragie na thimu heka wera kaingira heka wera kaingira ndureke ngwite ore na ni kawira ga kupaki mundu mukuo tondu uguo niguo Ngai amobire we ukirwo gatungate aku ndungithie thaici o haha tuikaire kwa mundu ngigwa advert tene kurande competitions ma aroke thinacara kwa mundu haha ngigwa wira wa thigari aroke gutengera gutuika muthigari na kuri andu matangienda kuigwa kindu ta kiu hakuhi nao ona ni turi thigari citu guka understand our sister Irene is here ni muthigari na ni fan gukorwo i muthigari no ni ukijira ngaruta wira ucio na ukorwo ndingienda ni nguthura kugiana na raia na ni nguthura gwitigira muno muici anyone na ici matire uniform uguo ni mona gora ni muthigari no we nduramumenya no mundu cio na ngoro ya gutake risk ale thigari wa jeshi aikire ndege na uniform na magwanda athi Afghanistan ibara
na ti agudi ngoro yake ombirwo guo na kiria kioru ndimwire nigetha ndikie kuhunjio muthi ni andu aria mendaga gwitua ngacifo na one tissue thini wa bagi ichuanaga na atumia teno ya mwari wa baba eno ina indo nyingi muno haha ina tunya mutuo ina tunya mutuo ku file dwara kagikaria ina ngacifo ina mbia aina tissue no ne ngoda kumwira inyuothe mwi haha thini ati inyuothe hwaini ni muriinuka no we tissue wi haha ndukuinuka na ngoririkania tissue thini wa indo iria mwena cio hau we niwe mutheru muno ona niwe wa white hingeno niwe wa white Sir James, I don't know whether you get the context. Thini wa indo iria ikibeti tissue niyo ya white niyo ya even no niyo iriruta wira uria muru muno wira muru no we rithie mahitia no yo eri ona ruo iyo niri ona mitangiko necoke iteo na ndigucoka mucii haitarudi nyumbani ndiri na second chance rira tuguthi mahoya-ini irangai umuthi ndukanareke ndute wira ucio boratha waraho ndukanathake game ya tissue ti tondu turirwo wira no wira wa tissue ni wagikona ndeinukaga no tarora ngacibũ onako ni gukua giko ni iri second chance na third na fourth na no iri one mundu amiraga agakunje agacoka back tondu he wira yetereire ungi na hinga iria ikoragwo kanitha-ini ihana tissue ni theru muno nginya thura ni thake ikioneka one kurorete uguo ni horia thantau no ni gatissue wa mami gatissue wa mother after using gone riu giki oguo angikorwo we no waheririe mopo haha ndona manyarira muno keguoni nyamu ino gite ndwana itheruka iritu kei mutigecire gite ndioi maundu maya ndimoi muno finally yarikia kuya giko tondu wira uria kurutaga ti wa gitio ti wa ki sitingihanana na ngirathi ino ekurutaga wira wa gitio ino ngunyuaga reke ndimuonie juice na ndiranywa engeiteka haha no njoe haha ngikonde na mukoroko na nyue no engeiteka haha ndingihihere no kanua ati ndikore na juice no yo no ni tondu haria yaiteka ti hake koguo ni njuga yo ni ora ndarikia kuhura uguo nengere muiritu wakwa ndimwire igana kuunja tondu indo icio itari cia gutio citiagiriire guikarania na cia gutio nikio kioro kihanene na mucii nikio kioro na kihingagwo na gigakwo hakio na gikahingwo tondu wira uria wiko ti wa gitio no riko ringiragwo ni anybody tondu indo iria ikuo ni cia gitio. By the way, aria mathiaga mabũrũri maria tumagaraga kitchen ndekoragwo yakĩtwo ta gũkũ Africa kitchen ni open ũrĩa ũrarugaga mũkĩonaga na mu Africa nĩ ũndũ woka rĩ no nginya ahinge nĩgetha agaimwe nguga atĩa no open kitchen tondu wĩra ũrarutwo kũu no wagĩte. Let me come to this. Pastor Sa ũngĩthomera hau niĩ ndingĩhunjia rĩngĩ no kũrĩkia hakĩrĩ ũguo rĩ mundu angiitheria aya kanitha ni mundu ari haha na ninye ndaturorane uthiuguo thiu no menye mundu urakuhenia ndendaga murorane mimi nataka tukabiliane macho kwa macho mundu humundu uguo ati hakiri uguo ri mundu angiitheria atiganage na maundu achare ketuthikahora mutungateri mundu angiitheria rekei tucire haha tukwaragia horo wa mundu kana indo kanitha ni tucirei
tukwaragia horo wake atuika mundu atia hakiri oguo ri oguo indo iria tugwitaga indo ciuma mundu oguo Grace tiuma indo ciuma mundu riu gitikiei inyuĩ mwe haha kũrĩ andũ mahana thahabu kũrĩ mahana bronze kũrĩ maria plastic kũrĩ a nylon ai ndũrĩ wona ũkinyĩte handũ kaheo kanyamu kega biũ tuge waheo kanyamu tagaka no ningĩ tondũ ndĩrenda gũkua ũguo kaigua woria tũgũikia ha andũ magathiũrũrũka nyũmba othe magĩetha paper bag ĩgĩire value ĩgĩire gethwo ĩkoneka handũ ũkaigua mauga rehe thank you kwaja imagine mundu kinya hayo paper bag akauga thank you giki ni kiria kugira thank you no ni tondu ni kiagia va riu ni thank you ona go kanitha kuna andu mahana o oni agutukuira tuindo na kiu ndaiki hau kibeti kuri mahana o thiini wa gukua indo hau thiini cia thahabu ci thiini hena currency hena ngiri hena kinomati kuwa makuo na gaka tagiciria ikanitha riria we orona ta we watuhu nyumba-ini ya Ngai uririkanaga we wa bata muno riria orona ta we watuhu itura uririkanaga we wa bata muno kwi muthenya itura riu rigakorwo thina wario niwe only niwe tu ngiriteithia niwe gaka tu niwe kapipa gaka neighborhood hara uikaraga ratare muceraga nao no kondo ngiriha biru riria muraria na muranyua no kwi muthenya we magakira mauge haha nituhurire Grace riu no ungitwokwa haha riu tiru ndungiha turirutwo ni SK ati ni wituritu turia twakanitha tutwini tamenya no tutungionokia andu riu aikorwo iruga igima kwagire mundu kimahonokia utuika no Danieli makimukora mucii na t-shirt gya githurano nyona Danieli ahurukite handu mucini uguo na t-shirt kiandikitwo ODM to ni hindi arikia gutuguta akore ritwo niwe twagira kwina maandiko meruthingo-ini maremire gutaurika can you imagine ugakinyirira hindi nikio Officer James ugatirire gukiri uguo ri mundu angitheria atiganaga na maundu maria matari gitio atigane na maundu morimu utigane na argument na direct na irira na gute time na muhahe no limo na maundu maguconora na maguconorithia utigane na maundu matari magitio ri no atuike ta kindu gya gutio no utuike ta imagine oguo ni kuga kundu kungioka tissue etuike gashifu ingigya hakiri haya ati mundu agitigana maundu matari magitio no atuike kindu gya gutio oguo kibiriti riria gikagia mutwe gitigacoka kuria kiothi riria gikamenya no gicine guku gwa taru nyomba na rafatara migwe igana ya kibiriti na no kibiriti ni gatha nyomba gikaga to gitihetwo gitio muthenya na kibiriti gikaria kina hau kiuge kina hau rungu kiuge inywe dauma haha gutire mundu ungigathaka na kio ringi oguo muthakaga nani mukarutwo guku mwe mucura ngomomundia mukongario guku mwe mohu mutire mundu ungigathaka na no tondu gitiui kiringagwo nginya ona kingigicina estate ngima nginya gigiikaragirwo gikamondoka uguo nginya kurirwo kihandu gikairio gikaurirwo uhoti wake ugathira nginya guthwa gutu ka imagine ni kone ni mugwe mungithwa ngambe tuthu mugie mutwe no riu ndu wa kunyararwo gikagwo uguo tugibithi no cio tiguo wira wakio nikio murero atiriri no ko tha ici we situation iri yori ni undu wendu yui hujajijua na nikio gukinyaga mundu reke ngwire pastor Murithia koya thimu uguo arata amwe uka delete one after the other delete na ge block ati mutikona na tondu ni tawe kibiriti nguo-ini ni tawe kibiriti yani hujui maana yako hujui maana yako kabisa na tugetikire kugage ati no ume mawira-ini matari magitio utuo wagitio nigukwira atiriri no utige guikara maisha mathabuni thabuni rutungata mwega muno but
ati the more uratungata the more urathira finally ukoraga nduri ho no rwaku kariganira kuri andu mathire wira-ini matire faida gutire undu wekire no gutheria andu githira andu ugithira turaga tuaga andu atheru ugathira. You must tell God today, Pastor Sir. Kindu kiamure o kira kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Ta imagine tena tuke kindu kia bata kiamure kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Na kiria kihaririirio wira o wothe mwega. Na kiria tamenya nginya ciana mucio wothe we ciana na ni muthuri na mutumia ciana ni cio kindu kia nyina na cio kindu kia ithe. Na nimeranaga mtakosana na mama. Hiyo ni vitu ya dadi. Ni moindo iria njikirire. Ati ta imagine na ndira murogo na kunyiha konene ndibere ya Ngai. Ati ungenyiha wetherie. Nginya we muthinekanie. Nginya we wonekaga utari kiene. Nginya we hana thabuni. Ngai no agaruranie. Na gutue kindu kiamure ya kurutaga wira na mwene nyumba. May God ordain you today. I say may God ordain you today. Aria marathinekaniti marutaga mawira matoho. May God ordain you today for a honorable work. May God ordain me today and make me a vessel of honor, an ordained vessel for the good use of the owner of the house. Ugana ke koyo duagai kedo kiamu